Unataka Reverend Joy awasalimie? Ama arudi? Ah, simemuona. Ah, ithe mutiamuona. Eh? Usirarue hii. Mbia nyingi no ikuigire wira. Eh? Eh? Haya, ni moiganira? Haya, thiĩ ũikare thĩ nĩ makena. We! Mũranjathĩra gwakwa? Eh? Atĩ gathauti? Ah, igua ũyũ atĩ ahana mwĩvoko. We! Rĩu rĩ, ona inyuĩ mũngĩrora mbagiti ici rĩ. Ah, wacha kuvuta hiyo. Sababu ya kamera, wacha kuvuta hii. Sawa sawa? Please, wacha ili uzunguke. Space ni kubwa huko. Sawa sawa. Aya, mkituangalia mimi nakaa kwa hizi unga tatu. Mimi nakaa unga gani? Na yeye. We! Ate? Aya, na botop. Ati mukoro wa mwivoko. Gai. Ati wana mukoro wa mwivoko. Aya, wacha Reverend Joy awasalimie basi tuendelee. Asante sana my bishop. Watu wa Githurai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ah, geithĩkai, tigai kũndora. Mwathani agocwo. Kana nĩ Gĩthweri, Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ twacoka o haha. I think area gaka nĩ tũkũiga kanitha tondũ nĩ tũkaga maita maingĩ mũno haha. Ithuĩ ta JCM nĩ tũmwendete mũno. Tũrehetwo gũkũ nĩ Raha Premium. Raha Premium ĩ mĩtu ĩtatũ. Hena Joy Max mwĩvoko, hena Raha Ngano na hena Kafagara. Sawa? Mkienda duka mwambiwe, excuse Mathenge Kamaik. Mwathiĩ harĩa duka-inĩ mũtikahenio, hena mũtu ũngĩ wa kambuni ya Raha Premium. Twĩ hamwe? Mũtikahenio, ithuĩ twĩ mĩtu ĩtatũ peke yake. Acio angĩ nĩ kambuni ciao na I believe Ngai nĩ atũrathimĩte na tũtige kũbicanĩra na gũthũkanĩria rĩtwa tondũ Raha Premium nĩ kambuni njega mũno. O nĩ tũnyitanagĩra nao JCM magatũteithĩrĩria harĩa Lord Store, tũkaheana mũtu, tũgoka gũkũ ground-inĩ. Mũrona wĩra ũrĩa Bishop aranyitanĩra na andũ a Githurai gũkũ gũteithia andũ a nduthi. So niĩ ndĩ haha ndĩ witness wa Raha Premium. Nĩ marutaga wĩra mwega mũno, nĩ andũ ehokeku na mũtu ũcio wĩna iko na viwango vyote ambavyo vinahitajika kwa mwili. Tuko pamoja? Kwa hivyo ukikula kaunga kako na sukuma ama kaugali kako na kamaziwa, wewe uko sawa, you are good to go. Ndukahenio nĩ mũndũ ũngĩ. Sawa? Ndenda ngiuma haha tũrĩkanĩre nĩ twathiĩ nduka tũrĩgũraga mũtu witũ nĩgetha na ithuĩ tũmũrehere kanitha gũkũ. Nĩ twarĩkanĩra? Nĩ twarĩkanĩra? Rĩu Madam Jackie ũtũrorere sales cia Githurai ciambata tũrehe JCM gũkũ. Ngai wa muoyo mũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Githurai, tuonane Sunday. Wona hena ũmbweke ũkĩaragĩria ũguo mũciĩ? We no ũmbweke wĩna mũndũ ũraria ũguo? Atĩ wĩthithĩtie ũguo ũkorio thaa ithatũ cia ũtukũ ũkorio nĩ cia kĩnguo rĩrĩ Bishop. Eh? Haya, sasa tulisema ya kwamba siku ya leo tulikuja kusherehekea pamoja na wajane na ndugu zetu ambao walipata ajali kupitia pikipiki. Si ni ukweli? Na hapa tukasema ni kielelezo ya kwamba hizi jamii zinapitia hali ngumu sometimes. Kuja hapa atuambie. Huyu amesema Mathenge, mahali huko na mahali niko ni mbali sana. Na hapa tukasema huyu ni mjane wa miaka 19. She is only 19 years old na ameachwa na mtoto mmoja, na ni miezi 6 tangu bwana yake alipofariki. Hebu tuambie, mtoto akona Mathenge, utasalimiwa. Nataka tusikie aliachwa na katoto ka miaka ngapi? Mpatie mic. Ni mic yangu ama ni ya Botop? Niliachwa na katoto ka mwezi 1 na wiki 2. Mtoto wa mwezi 1 na miezi 2. Sasa ako na miaka ngapi? Ako bado ai. Kwa hivyo ana miezi? Miezi 7. Ako na miezi 7. Oh, ndo aka. Ah, bring this beautiful boy. Kako na miezi 7. Na vile umemlea vizuri. Ni neema ya Mungu. Eh? Neema Sasa ya Mungu. unafanya nini? What do you do for a living? Kwa hii sifanyi kazi. Hatukuanga tunasikia vizuri mtoto. Lakini bado unaishi penye baba yao aliwaacha. Kwanza tulihama huko. Mkaenda wapi? Tulitelemka nyumbani juu ya kusaidiwa mtoto. Kwa kina bwana ama kwenu? Kwetu. Kwenu ni wapi? Murang'a. Sasa unaishi Murang'a? Ndio. Oh, chairman ndiye alikuita? Ndio. Wa na katoto kako. Ndio. Sasa hali imekuwaje tangu mzee afariki kupitia ajali ya pikipiki? Hali imekuwa ngumu. Na kutoamini kama kuko hivyo. Na watu kukuingililia. Kusema bado mi mdogo naweza olewa tena. Wanasahau kwanza niko na mtoto. Kwanza nile mtoto. Haya, we tusikizane. Hata kama ni mdogo hana roho kama yako. We unaweza achwa. Watu wengine hapa unajua mnaachagwa saa 1 na mnapata mwingine saa 1 na dakika 1. Sasa wengine mko na roho yako then mna move on haraka sana. Si ndio? Lakini leo tumekuja kutia hawa watu moyo na nguvu. Unasikia ni miezi 6 tangu bwana yake aage. Na kwa hivyo ni kumaanisha, unajua mtu mdogo wanapenda sana. Ni kumaanisha kwamba alikuwa amependa sana. Kwa hivyo usiwe na hofu. Sisi tutatembea safari moja, na niliambia chairman zile vitu tumeleta pale, kuna wajane wengine hapa tutawacha kama wameanza kabiashara leo. Si ni ukweli? Tutaacha kama wameanza kabiashara, na kuna wengine chairman wa pikipiki ataenda akituambia, si ndio? Jackie, si unasikia huyu ni wa Murang'a. Si hata ukipata tu ka space huko kwa kampuni, si unaweza mchukua na katoto kake. Si ndio? Na katoto kake tu, na watafanya kazi hapo. Si unaweza fanya kazi ukiona mahali pa kufanya? Ndio. Kazi yoyote uchagui, lakini haja ule mtoto. Ndio. Si ndio? Ndio. Ah, good. Situpigie huyu makofi mazuri. Asante, chukua katoto kako pale, tutakuita. Si ndio? Kaiganira haha. Haya. Atiki. Kaiganira. Igua geke. Ati nipe huyu mtoto. Why? Tafuta wako. Huyu ni wa baba yake. Ukakairitu. Wewe itakuwa Lydia Wairimu. Lydia Wairimu. We uko na miaka ngapi tangu mzee afariki? Alipass 2022. 2022. Kwa hivyo hiyo ni miaka mitatu inaelekea. Ajali ilifanyikia wapi? Ilifanyikia side ya Lavington. Lavington. Gari. Akagongana na gari. Ni gari ilimgonga. Akakuachia watoto wangapi? Wawili. Watoto wawili. Madukarire na niwe maithori ma Beni haria makoraga. Tukorera nawe haha. No menie nigetha ngire no nginya mumunyu. Na no njire tondu hindi iyo niwe ni njoe watuma ndire. Wairimu maisha makoretwo mahana atia? Sio rahisi, ni ngumu. No nĩ ũgeragia kũmanage. Nĩkĩ wĩkaga? Fanyanga kwa soko. Unafanya kwa soko? No nĩ ũgeragia. Wanajaribu niweke watoto wangu maisha yenye babake aliona. Baba yao walikuwa wa wapi? Alikuwa Karatina. Karatina. Yeah. Alikuwa ameendesha pikipiki muda mrefu. Sawa. Jitie nguvu, ndio tumeana tumekuja kuwaona. Na mara mwisho nitawaitia Miriam awasalimie. Si mnajua Miriam aliachwa muda kidogo ambao umepita. Na mnaona Miriam amejitia nguvu na analea watoto wake. Na si unaona vile amejijaza. Wacha nimalizie na chairman anaweza nipatia mzazi mmoja ambaye mtoto wake alifariki kupitia ajali kama ako hapo. Unaweza tupatia mzazi mmoja ambaye mtoto wake alimuondokea kupitia ajali, na maybe huyo mtoto alikuwa msaada sana kwao. Okorwo he muciari umwe mwana wake amutigire hau na athiaga na nduthi, na kama ako mbali sana tunaweza kutosheka, lakini kama ako karibu no twende tugeithio tondu tukire gukungwira na kumiriria aciari aya hamwe na atumia acio muona. Si umeona wasimama wengine ni mdogo amewachwa akiwa mchanga, na kuna wengi hapa wako na story mingi mingi sana, na ndio maana kama Joy Millers Limited, kwa sababu sisi ni kampuni ambayo imekaribia jamii sana. Si mnaonanga vile Raha Premium inajitoleanga hata kwa church. Si mkuja JCM mnapeangwa kavagara ama mwivoko. Ushaipewa unga iko klasi ya chini. Mpaka ngano wanatupatianga, wanatuambia wale watu wako na shida wafanye nini? Wapatiwe. Na kwa hivyo kwa sababu masaa yetu bado yanasonga na tulikuwa tumetayarisha hata kitu kidogo hawa watakula, si ndio? Kwa sababu leo ni siku yao na tusherehekee pamoja na wao na tuatie nguvu, si ndio? Lakini kabla ya hiyo, si Miriam kuja utie hawa wasichana wadogo.